Kamĩtĩ ya wandĩkani mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima na kũhĩtũkia marĩtwa ma andũ atandatũ arĩa mendekithĩtio nĩ ngavana Anne Waigũrũ bũndi-inĩ ya wandĩkani kaunti-inĩ ĩno na nĩ megũkorwo makĩmatemania mbunge-inĩ mĩaraho ya mũthenya wa kana. Aya atandatũ nĩo Raymond Karinga, Dr. Catherine Karimi, Patrick Tarzan, Esther Wanjiru, Lea Wanjeri na Newton Njenga. Wona mahĩtũkio nĩ mbunge megũkorwo makĩoerera mĩhang'o ya kwandĩkana gũkũ Kĩrĩnyaga ĩrĩa ĩkoretwo ĩthararĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Na nĩ tũretĩkia ithuĩ wona tweka ũrĩa tũgwĩka, mandagĩtarĩ arĩa makoragwo matarĩ marĩhwo nĩ mekũtĩkĩrwo care, arimũ a ECD tondũ makoretwo na thĩna mũnene mũno, arĩa andũ aingĩ arĩa matarĩ ma renew contract ciao matereba na andũ ma county. Ũmwe wa motungata marĩa megũkorwo mametereire metĩkĩrĩka nĩ ta kwerũhia kandarathi cia aruti a wĩra arĩa kandarathi ciao ithirĩte. Gũkoretwo gũtarĩ na mbũndi ya wandĩkani gũkũ Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ka wabici ya Waigũrũ na mbunge kũrĩa mbunge ĩteanĩirie marĩtwa marĩa ngavana endekithĩtie maita makinya o merĩ. Na wendi witũ nĩ atĩ arĩa twa twakorwo namo ũmũthĩ nĩ megũkorwo makinyanĩru ma gũikarĩra bodi ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrutĩra aikari a Kĩrĩnyaga wĩra. Tia kũreta mbunge twarĩrĩrie service board na nĩ ũndũ nginya arimũ ma ECD nĩ maracokire cukuru na nginya matina contracts matĩrĩga kũrĩbwo. Twĩna nurses 72 matarĩ marĩbwa mbondi yabĩtũkwo ndĩ na ma kĩgeranio kĩao kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kũ deal na nurses na CEOs arĩa matarĩ marĩbwa mwaka ũmwe na nuthu. Oho MCA a memba a kamĩtĩ ĩno nĩ morĩtie mbunge ĩke mogarũrũku mawatho-inĩ ma gũthondeka bodi ĩno amu kũmwe maugĩte atĩ no nginya mũndũ akorwo na ũmenyo wa kahinda wa ũruti wa wĩra ũndũ ũrĩa maugĩte no ũnyihie mĩeke ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo makĩũria mawĩra maya. Mĩaka ĩno ĩtano ĩrerwo no nginya ĩkorwo na degree rĩ, yuthi nĩ marutĩrwo mĩaka ĩyo nĩketha bodi iria irandĩkana thĩinĩ irekĩrwo irakorwo kũ thĩinĩ wa county ikorwo ina mayuthi nĩketha nao makorwo makĩmenyerera ayuthi mao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.